Pacific Waves Media wish to extend our wholehearted gratitude to all our fans for your continued viewership of our content. We also express our overwhelming sense of ecstasy that has increasingly engulfed our hearts to all who have made Pacific Waves to be what it is today. Servants of God, political class, wonderful counselors, all the technocrats, and those who have used this platform to share their testimonies and so much more. God bless you all. We wish you a Merry Christmas and a prosperous New Year 2024. Pacific Waves TV. Nenyugena neta Shiaraya Pacific Pacific Waves Radio. Ayage makaro merera Pacific Waves TV. Wokone Pacific Waves TV. Kiugo gĩaku nĩkĩo tawa wa magũrũ makwa na ũtheri wa kũmũrĩka njĩra yakwa, nĩkĩo mũthingi ũrĩa mwega na mũrũmu wa gwaka mĩtũrĩre itũ. Kiugo kĩa muoyo, tabarĩra ya mwanya ũkĩreherwo nĩ ndungata cia Ngai nyamũre na igaitĩrĩrio maguta o mũthenya wa kiumia thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 3 cia rũcinĩ mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television. Kĩambĩrĩria-inĩ kiugo arĩ kuo, nake kiugo arĩ Ngai, nake kiugo atũirio harĩ Ngai. Kiugo kĩa muoyo, ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra ĩno. Muthikiriria na muroreri wa Pacific Waves Television, ni njitagwo Kiarie wa Prestige imwe kwa imwe kuma guko Seattle, Washington. O ni mutambo waku wendete, mutambo wa Pacific Waves Television. Na tumemerekagia imwe kwa imwe kuma guko United States of America. Na ino ni tabarĩra njega muno ĩrĩa gũkinyagira o muthenya wa Jumapili kana o muthenya wa kiumia, na turehagirwo ni tabarĩra ĩtagwo kiugo kĩa moyo ĩrĩa turehagirwo ni ndungata ya Ngai mutungatĩri Rev.Anthony Thuita kuma CFF Kent, Washington. Renda uikare hau ndugathiore na ndukagonye mitambo tunyite ndungata ya Ngai ugeni. Karibu sana Pastor Anthony Thuita. Mwathani agocwo, muthikiriria mwende, ni kwenda gucokeria ngatho rucini rwa muthi ni tondu gukorwo hamwe nani, kunyitanira hamwe nani, na ni ngatho kwi Ngai muno makiria ni tondu wa kurathimwo na kirathimo kinene gia gukorwo ni tuhotithitio ni Mwathani gukorwo mwaka-ini mweru, na ni Ngai wa magegania. Mwaka mweru wa 2024 ni kirathimo kinene muno, ngoro citu ni ngenu, na amaritwa ni Rev.Anthony Thuita kuma CFF Kent guko Washington, na ndi guko Pacific Waves Media TV and Radio ngikurehere ndumiriri ya kiugo kia muoyo ya Jumapili o muthi kana Sunday o muthi. Ndeoka Ngai witu ni agukurathima, na amwe ni njoi ni mehwa-ini mwatindia wega mwithiini wa nyumba ya Ngai na mukirianira hamwe, na ni tondu twi ihinda-ini riega ria gukorwo twi mwaka mweru wa kirathimo. Ni ngwenda tuigura Mwathani aratwariria uhoro wa mwaka uyu na uria Ngai agutwikira, na ndumiriri ndi nayo ni uhoro wa gukurana mahinda, bata wa gukurana mahinda maku, na uria kiugo kia Ngai kiugaga uhoro wa mahinda kana majira kwa Kiswahili. Mahinda metagwo majira, na Kiingereza ni time and season, identifying your time and season, na kumenya uria Mwathani arenda iguru ria muturire waku, iguru ria mahinda maria akuhete. Kiugo kia Ngai kiugaga thiini wa ibuku ria Danieli 2:19 nginya 21, Ngai we niwe determinaga time and season, although he himself he does not change. Ningetaka tuone hiyo neno katika kitabu cha Daniel, na Bwana uzima atatubariki. Daniel chapter 2. Blessed be the name of the Lord. In verse 19 Biblia inasema hivi: Daniel answered and said, Blessed be the name of God forever and ever, for wisdom and might are his. He changes the times and the seasons. He removes kings and raises up kings. He gives the wisdom to the wise and knowledge to those who have understanding.
uguo ni kumenya ati Ngai niwe ucenjagia mahinda na mathaa ona gutuika we ndacenjagia na ni bata muno mundu wa Ngai kana ni undu wa bata muno mundu wa Ngai gukurana mahinda maria we uri na mahinda maria uragerera na Jesu ni aririre ni tondu wa Jerusalem. He went over Jerusalem ni tondu Jerusalem ndiamenyire the time of her visitation in Luke chapter 19 na riria mundu wa Ngai ahitũkwo ni mahinda kana agakwa identify mahinda maundu maria ungiekire kana maria Ngai abangite wike muturire-ini ni wagaga kumeka ni wagaga gukinyanira iroto-ini iria Ngai kana cioneki-ini iria Mwathani aharĩrĩirie igũrũ rĩaku maundu maria watuĩrĩirwo ni makahanika kana Ngai ni agagutongoria umeke waga kumenya mahinda maundu macio nduhotaga kumeka na undu ungi thu ni rwaga na mahinda maitu ugakora mundu ni mucerithirie kana ugakora mundu ena bara nyingi noguo mahinda make magutwika established magatwika delayed makaga gukinyanira na mundu ucio akagerera ihinda iritu ona Mwathani akienda kumweka maundu manene uguo Mwathani agututeithia rucini rwa muthi ni ngwenda tuthome kiugo thiini wa Jeremia ati nginya indo iria Ngai ombire ni cimenyaga gukurana mahinda na mathaa no andu akwa matimenyaga andu akwa matikuranaga na ici ni indo itari meciria ta mari ithuĩ twĩ namo itiri na ũgĩ ta ũrĩa ithuĩ twĩ naguo no nĩ irahota gukurana mahinda ma guthama ona mwandĩki wa Proverbs takiugĩte ũhoro wa thigiriri thĩinĩ wa Proverbs chapter 6 ati thigiriri ndĩrĩ supervisor ndĩrĩ overseer na nĩ yũĩ ũhoro wa nginya ku store food nĩ menyaga rĩrĩa rĩgũcenjia na ikahota kwĩharĩrĩria nĩ irĩ instinct icio cia kũcimenyithia situation nĩ iracenjia uguo nĩ ndahoya rũcinĩ rwa mũthĩ na kiumia kĩa ũmũthĩ Ngai witũ atũteithie Ngai witũ atũhe ũgĩ Ngai witũ atũhe ũmenyi na ũtaũku wa gũkũrana mahinda na gũkũrana mahinda marĩa tũrĩ na Ngai nĩ agũtũrathima thĩinĩ wa Jeremia 8 mũhari wa 7 kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ the stock in the heaven knoweth her appointed times. In fact yagĩkũyugaga cũcũ wa njoka na mũrwaru ici nĩ davna nĩ ciũĩ mahinda macio ma gũthama majira yaliyoamriwa na jiwa bayubayu na koikoi hufuata majira yao ya kurudi lakini watu wangu hawajui Bwana anachotaka kwao. Andu akwa ni horo wake hamuno ati indo ta ici no imenye mahinda mao ma migrate ma guthama they know their appointed times. If tafsiri nasema the stock in heaven knoweth her appointed times, the turtle and the crane and the swallow observe the time of their coming, but my people know not the judgment of the Lord. Watu wangu hawajui hukumu za Bwana. Mungu atusaidie siku ya leo. Tukikosa kuelewa majira, kuna kabila katika Israel na hawakuwa wengi. Biblia inasema walikuwa watu kama 200. Walielewa nyakati zao, walielewa muda ama mambo Mungu alihitaji kwao. Wengine wasomi wanasema ni walikuwa ni astronomers, wangejua hewa ikibadilika, wangejua majira ikibadilika na walikuwa wanafuatilia. Amen. They had understanding. In 1 Chronicles 12:32, the Bible speaks of the sons of Issachar who had understanding of the times to know what Israel ought to do. Riria wamenya mahinda maku umenyaga uria we wagĩrĩirwo gwĩka ugakorwo ndureka uria tagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka ihinda rĩu. Amen. Na alafu their chiefs were 200 and all their brethren were at their command. So they were understanding what they were supposed to do. In fact, they were not many as many other tribes. Ugithoma thĩinĩ wa chapter ĩyo ũkuona tribes icio ingĩ ciarĩ na andũ ingĩ mũno among them. No andũ aya matiarĩ ingĩ, no nĩ marĩ ũhoro wa gũkũrana mahinda na mathaa. Now there is time for everything. Ũguo nĩguo mwandĩki wa Ecclesiastes augire. There is time to sow, there is time to reap, there is time to weep, there is time to make merry. We need to understand which season, which time we are in. Mũndũ ũmwe wa Ngai ũngenagia Jakubu, he hĩndĩ arorire ciana ciake akiona matiramenya mahinda marĩa marĩ. Ng'aragu nĩ matindĩkire biũ nĩ gũkua marakua na no kũrorana mararorana. Akĩmera arahũkai. In fact, Genesis 42:1-2. When Jacob saw that there was grain in Egypt, no na baba wao nĩ arahota anake mena hinya nĩ anake mena icoka no ng'aragu makorete mũromo-inĩ na gũtirĩ ona ũmwe wao ũrahingũka mecirie the next course of action. Now do you know Ngai nĩ atemete njĩra mwana wao nĩwe wĩ bũrũri wa Misri
arugamĩrĩire irio in charge no nĩ harabatara mũndũ ku identify ndirabatara gwĩka atĩa ndirabatara gũkua ikinya rĩhana atĩa kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ rĩrĩa Jacob wonire thĩinĩ wa Genesis 42:1 that there was grain in Egypt, Jacob said to his sons, why do you look at one another? Ona ithuĩ rĩrĩa twaga kwĩmenya mahinda nĩ tũroranaga, ũkarora mũciari waku, ũkarora boss, ũkarora mũndũ ũrĩa ũreciria nĩwe ũngĩgũteithia, ũkaga kũmenya ona Ngai no akũhũthĩre woi ikinya rĩa wĩtĩkio ũthiĩ level ĩyo ĩngĩ. Akĩmoria nĩkĩ kĩratũma mũrorane, and he said, indeed I have heard that there is grain in Egypt. Go down to the place and buy for us there, that we may live and not die. Thiĩ kũu mũgũre irio kũu nĩ tondũ witũ tũtũre muoyo na tũtigakue. Kwa hivyo na unaona hata walipoenda chakula walichokuwa wanunua hawakununua, meekereirwo irio na magĩkĩrwo pesa bagi-inĩ ciao, ũndũ ũrĩa rĩngĩ mangetigĩrire na mũgere rĩngĩ matirĩ na mbeca cia kũigana cia gũthiĩ kũgũra irio, no tondũ marĩ mahinda mao ma kũririkanwo already Ngai nĩ atemete njĩra, mũrũwe niwe Ngai ahũthĩrĩte kũhĩtũkĩra kĩroto kĩrĩa ataũrire arĩ Misiri agĩtuĩka mũnene. Ũguo rĩ already Ngai nĩ aheanĩte, there was the season of abundance, but no nginya mũndũ ũmwe wa Ngai angĩahũthĩrwo. Na nĩ ngũgwatha Ngai nĩ Jakubu gũkũrana anake ake no korona mararorana na ng'aragu ĩ mũromo-inĩ. Rĩrĩa wakũrana mahinda maku nĩ ũhotaga gũthiĩ kũringana na ũrĩa Ngai arenda hatima yaku ĩikare, nĩ ũhotaga kũingĩra mũbango-inĩ ũrĩa Ngai abangĩte nĩ tondũ waku. Na maandĩko maugaga thĩinĩ wa nĩ kwenda thome kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Proverbs nĩ kũgwetete 6 rĩrĩa thigiriri ĩhotaga ku identify mahinda mayo ma gũcenjia kwĩharĩrĩria nĩ tondũ ũrĩa weather gũcenjia nĩ tengeraga gwĩko yagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Noguo nĩguo na ithuĩ andũ a Ngai twagĩrĩire, na ĩno nĩ ndĩrĩ supervisor. In fact sikiza vile Biblia inasema Proverbs 6:6-8 kuma 6 nginya 8, go to the ant you sluggard, consider her ways and be wise. Ũgĩe na ũgĩ. Amen. Ũhoro wa kũmenya mahinda ũheaga andũ ũgĩ. We must be wise. Ta acio twaigua they were wise, the tribe of Isaac, they knew their time, which having no captain overseer or supervisor or ruler provides her supplies in the summer and gathers her food in the harvest. How long will you slumber, O sluggard? When will you rise from your sleep? A little sleep, a little slumber, a little folding of the hands to sleep. Then so shall your poverty come to you like a prowler, and your need like an armed man. Hey, turero twara hoke ati twakuja moko, then poverty will strike. Ogo to identify mahinda, tumenye what does this behave agogwo neki, na itire mundu wa gucicũthĩrĩria, na itire mundu wa gucikomandi, and yet itimisaga season ciacio nĩ imenyaga. Ona arĩa moyo horo wa nyamu ici cia nyamu ici cikoragwo gĩthaka-inĩ nĩwona he mahinda cimaingĩrĩte agĩkoma mwena ũyũ igathĩ mwena ũyũ ũngĩ, nĩ tondũ nĩ irahota gũkũrana mahinda, na nĩ ciũmbe ciũmbirwo nĩ Ngai. Na ithuĩ nĩ tũmbĩtwo, kiugo kĩa Ngai kiugaga mwanadamu ameumbwa kwa umbo la ajabu, akona uwezo kuliko wanyama wa porini. Nĩ tũhetwo ũgĩ na ũhoti gũkĩra nyamũ cia gĩthaka, onacio gwahana atĩ nĩ imenyaga mahinda ona rĩngĩ gũtũkĩra. Nĩ twaigua nginya ũhoro wa turtle icio ciothe nĩ irahota gũclean, nĩ irahota kũmenya mahinda mao ma gũthama, no andũ akwa matiũĩ mahinda ma matuĩro mao. In Luke chapter 19 verse 42-44 Mwathani augire atĩrĩrĩ, if you had known, airaga Jerusalem, even you, especially in your day, the things that would make your peace, but then now they are hidden from you. For days will come upon you when your enemies will build an embankment around you, surround you and close you in on every side. Jesus wept over Jerusalem kwa sababu hakuelewa majira yake. Wakipitwa na majira utapitia struggle sana, utapitia maumivu ambayo haukuwa upitie, utapitia mateso ambayo haikuwa iwe yako, kwa sababu haukuelewa ya kwamba majira yako ya kukumbukwa imekuja. Ninakumbuka mama mmoja ambaye anaitwa Naomi. Unakumbuka mambo aliyopata kule Moab. Alienda huko kule na bwana Elmele na watoto wake wawili wakaaga, na walikuwa wameoa binti wa kule
Ruth na Orpha, na hao wasichana mmoja akakataa kwenda na Naomi, naye Ruth ndiye alikubali na tena akabarikiwa. Ilikuwa ni majira ya kubarikiwa, na hiyo majira mahinda macio magitikira Ruth muno. Ruth ni amukire kirathimo kinene. Lakini neno linasemaje? Wakati Naomi alikuwa anaongea na hawa wasichana akiwaambia wabaki, kwa sababu yeye hata akizaa watoto hawezi wakagojea wawe bwana zao, alisema nimesikia ya kwamba the Lord has remembered, Mungu amekumbuka Bethlehem in giving her bread. Majira ya njaa ilikuwa imeisha na majira ya utere, time of plenty had come, and so akachukua hatua kwa wakati wake. Maybe kama hangekuwa sensitive, kama hangekuwa na kudiscern, angetamani akae kule kwa sababu hata hana hope. The husband has died, she is a widow, or the sons wameaga. Kwa hivyo, lakini akakataa, akaelewa majira yake, akaelewa ijapokuwa nimepata mateso katika nchi ya ugeni, ile nchi ya baba zangu, wacha nirudi pale, nimesikia. Na sisi at least tumebarikiwa, tuko na simu, tuko na njia nyingi hata za kuendelea katika maisha. Kwa hivyo tunaweza kufanya zaidi hata walivyofanya. Na tazama, walielewa majira yao. Kuelewa majira kunafanya uingie katika mpango wa Mungu. Na jambo la kwanza, huwezi ukaelewa majira kama hauna discernment. Kwa sababu wakati mwingine kuelewa majira yako, uhoro wa kumenya majira maku, ukoragwo situation irali ya contrary. Ukiangalia hali inakaa kinyume na vile Mungu anakuongelesha. No kwa mahinda maku mako rathimo, mahinda maku mako hika mako ya muciĩ nĩ makinyu, mahinda maku ma Ngai ũgũthamia bũrũri. Na wakati mwingine majira ikifika, Mungu utokea Mungu mtu wake mpaka na ndoto ukwira mahinda nĩ macenjetie, nĩ gũkũrathimĩra bũrũri ũngĩ. Lakini no nginya ũkorwo wĩ sharp, no nginya ũkorwo wĩ na discernment, uelewe Mungu akibadilisha majira yako. Na thĩinĩ wa Jeremiah 8 and verse 20, kiugo kĩa Ngai kirauga atĩrĩrĩ, the harvest is past, the summer is ended, and we are not saved. Mavuno yamepita, kiangazi kimekwisha, nasi hatuja okolewa. Is there no balm in Gilead? Je, hakuna mponyaji katika Gilead? Je, hakuna tabibu huko? Kwa nini basi hakuna uponyaji na majeraha ya watu wangu? Unaona, majira ya harvest ilikuja, lakini Biblia inasema the time of harvest has come, but we are not helped. Hatujasaidika. The harvest is past, the summer is ended, we are not saved. Wakati Mungu alitokea Noah, when he raised an altar, ndio alimwambia kwamba hakutakosa majira haya manne, season of winter, summer, they shall not cease. Majira ya kupanda na majira ya kuvuna. In fact, kuna majira ya kupanda. Kupanda ni wakati Mungu anakuhimiza you sow, so that you will experience bountiful harvest. In Genesis 26, Isaka alipanda wakati kulikuwa na ukame, na the same year akavuna 100-fold, na Mungu akambariki sana. Mungu atabariki kazi ya mikono yetu. Mungu atabariki in 2 Corinthians 9:7-10, the Bible says the Lord will multiply your seed sown. So elewa majira yako. Kama ni majira ya kupanda, sow to your best. Kama ni majira ya kuvuna, isikupite. Usikubali adui wavamie mavuno yako. In fact, Yesu aliangalia watu akasema, na wahurumia. Nyinyi mnajua kuangalia mawingu. Mnaweza kujua wakati kutanyesha, mnaweza kujua wakati hali inabadilika, hii ya kawaida, environment. Lakini hamjui majira ya Mungu. Hamjui hukumu za Mungu. Katika Matthew 16, na ningetaka tusome pale. In fact, tunaweza kujua mambo mengi na kufahamu mambo mengi ya maisha ya kawaida, lakini inapofika kujua kile Mungu anahitaji kwetu, tunashindwa kuelewa. May God help us today in Jesus name. In Matthew 16, alikuwa anaongea na hawa Wafarisayo na Wasadusi. They came tempting and desired him that he would show them a sign from heaven. And Jesus answered and said to them, when it is evening, you know it will be fair weather, for the sky is red. And in the morning, you know it will be a full weather today, for the sky is red lowering. O ye hypocrite, you can discern the face of the sky, but you cannot discern the signs of times. Amen. No muhote guthoma uria matu marauga, no muhote guthoma matu uria mahana, no mutingihota guthoma
mahinda manyu more Ngai arenda rĩngĩ wĩ mũciari nĩ ũkũbatara Ngai agakũhe discernment ukamenya ciana ciaku majira magĩcenjia mĩtũrĩre yao ĩkĩambĩrĩria gũcenjia then uka-intercept ukarũgama mwanya-inĩ ũkeka ũrĩa Ngai akwathĩte wĩke ukamahoera ukamathaithanĩrĩra ukambĩrĩria kũmarathĩra kuga nĩ ndarega ũguo ndĩrona nĩ ndarega ũguo mwathani aranjarĩria nĩguo mwana wakwa gũikara ukambĩrĩria kũmarathĩra and prophetically Ngai agacenjia mũtũrĩre wao ugakora wĩ kĩndũ wahanda tondũ nĩ wa identify season nĩ yacenjia amen nĩ wega rĩngĩ kwa identify season ya bara ukamenya what are you supposed to do nĩ wega kũmenya season cia Ngai cia visitation nĩ kũrĩ mahinda ma Ngai gũcerera andũ ake in Psalms 8 the Bible says nĩ aceragĩra andũ ake season icio ukamenya ũrĩa ũgwĩka rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo Ngai nĩ Ngai wa mahinda Ngai nĩ Ngai wa mathaa gĩa na ũũgĩ ta thigiriri wĩmenya mahinda maku menya ũrĩa Ngai arenda wĩke mwaka ũyũ ndũgacererwo ndũgatigwo na thutha menya mahinda maku Ngai arokũrathima mũthenya wa ũmũthĩ mwathani twagũcokeria ngatho nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩ hinya na nĩ kĩrutaga wĩra tũteithie Ngai kwaga kũhĩtũkwo nĩ mahinda nĩ tũtũraga matukũ Jehova tũkariganĩrwo nĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na kĩrĩa Ngai ũharĩrĩirie nĩ tondũ wa ithuĩ gũtherema kana kũrathimwo tũgaikara ta andũ macereirwo andũ mataremenya andũ matarĩ na ũũgĩ kiugo kiuga thĩinĩ wa Isaia 1:3 at the axe know its owner and the ass its master's crib but my people do not understand Ngai nĩ twahoyo tũhe ũũgĩ na ũmenyi wa kũtaũkwo na kũmenya mahinda maitũ na gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku ithe rathima mũthikĩria ũrĩa wothe ũraigua mũgambo ũyũ mwathani meke wega no matuge in Jesus name we pray amen Ngai amũrathime shalom Nikio tawa wa magũrũ makwa na ũtheri wa kũmũrĩka njĩra yakwa nikio mũthingi ũrĩa mwega na mũrũmu wa gwaka mĩtũrĩre itũ kiugo kĩa muoyo tabarĩra ya mwanya ũkĩreherwo nĩ ndungata cia Ngai nyamũre na igaitĩrĩrio maguta o mũthenya wa kiumia thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 3 cia rũcinĩ mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television. Kĩambĩrĩria-inĩ kiugo arĩ kuo nake kiugo arĩ Ngai nake kiugo atũirio harĩ Ngai o kĩa muoyo ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra ĩno. Pacific Waves TV nenyuge na nenda shiaraya Pacific mshewaikeno Pacific Waves Radio ayage makaro merera Pacific Waves TV wokone Pacific Waves TV. Pacific Waves Media wish to extend our wholehearted gratitude to all our fans for your continued viewership of our content. We also express our overwhelming sense of ecstasy that has increasingly engulfed our hearts to all who have made Pacific Waves to be what it is today. Servants of God, political class, wonderful counselors, all the technocrats, and those who have used this platform to share their testimonies and so much more. God bless you all. We wish you a Merry Christmas and a prosperous New Year 2024.